Gĩtĩo kĩnene tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni wendete ya Kameme TV, tũgakĩhoka wĩ gũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Nĩ twagĩũka na kĩondo gitũ kĩmbembaine na mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra na gũkũhũngĩra kuma ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ arĩ kana ga kiumia, tarĩki nĩ 2 mweri nĩ wa kanyua hũngũ. Reke twambe tũgũcamithĩrie marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ ũyũ witũ wa mohoro. Matemo ma mũtambũrũko wa mohoro. Mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ gũcera hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Kĩhĩndĩ mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ arĩ thikũ ya gatatũ ya icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ. Muje hapa mchunguza hili shirika la posta. Kuna nini na